Nĩaikĩtio ngono agĩkuruhanio na gĩko gĩkĩ gũkĩrĩkana araire mũkawa-inĩ ũmwe hamwe na Koimbũri hĩndĩ ĩrĩa kwĩrĩkanaga anyitĩtwo mĩgwate. Igoti-inĩ rĩa Milimani gũkũ Nairobi nĩguo maabitha rũhonge rwa DCI maikirie ihoya rĩa kwenda kũhingĩrwo kwa andũ atatũ arĩ hamwe na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩgĩna kĩa CDF gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja ceceni-inĩ ya borithi ya Capitol Hill gũkũ Nairobi kwa ihinda rĩa thikũ 15 magĩkuruhanio na kwĩnyita mĩgwate kwa mũmbunge wa Juja George Koimbũri nĩguo makorwo makĩrĩkĩrĩria ũthuthuria wao. Atatũ aya arĩa nĩ hamwe na Peter Kirato Baru, David Macharia Gatana na Cyrus Kieru Muhia marerĩkana gũkorwo marĩ andũ a hakuhĩ mũno na mũmbunge ũyũ. Kũringana na abitha ũmwe wa DCI Nicholas Njoroge augĩte atatũ aya matibatiĩ kũrekererio kuona no mathoge ũira wa ũthuthuria ũrĩa wambĩkĩtwo. Oho abitha ũyũ nĩaugĩte Koimbũri ndarĩ arandĩkithia ndũmĩrĩri yake gũkĩrĩkana no arathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Karen gũkũ Nairobi. Kũringana na rekondi cia borithi atatũ aya maikirio ngono tarĩki 28 mweri ũyũ kũrĩa mahingĩirwo ceceni cia borithi itiganĩte cia Capitol Hill, Industrial Area hamwe na Muthaiga. Maya magĩthiaga na mbere maabitha rũhonge rwa DCI nĩ maikĩtie ngono MCA wa wadi ya Kanyenya-inĩ Grace Duta na ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta City agĩkuruhanio na kwĩnyita mĩgwate kwa George Koimbũri ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ njama yake ya kwĩguna kĩũteti. Kũrerĩkana Duta na Koimbũri maraire ũtukũ wa kiumia kĩu rĩrĩa Koimbũri enyitire mĩgwate mũkawa-inĩ ũmwe mwena wa Gatũndũ. Duta aikĩtio ngono thikũ ĩmwe thutha wa maabitha DCI kũhithũkia ngari mũthemba wa Subaru Forester mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩkĩ taũni-inĩ ya Juja ĩrĩa ĩrerĩkana nĩyo yahũthĩkire nĩ Koimbũri njama-inĩ ya kwĩnyita mĩgwate. Maya mokĩte thikũ ĩmwe thutha wa rũhonge rwa borithi hamwe na rũhonge rwa ũgacerũ kũregana na kũnyitwo mĩgwate gwa Koimbũri makiuga nĩwe wenyitire mĩgwate nĩguo egune kĩũteti na kwĩyeherania na macira marĩa mamũgũmĩire ma mĩgũnda. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Ngatho cia mwanya Gathoni Wang'ang'a na reke tũhũgũkĩre ũmbi wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Rĩu igoti nene nĩrĩtĩkĩrĩte mbunge ya bũrũri ĩthiĩ na mbere na mĩhang'o ya gũthũrima arĩa merĩga kwamũrwo nĩ President William Ruto kũihũria ithenya rĩa mũikari gĩtĩ na makamishona kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Gũkĩrĩ ũguo igoti nĩrĩrũgamĩtie gũcabithio kwa marĩtwa mao hamwe na kwĩhĩtithio kwao nginya rĩrĩa cira wa kũregana na kwamũrwo kwao ũrĩthikĩrĩrio na gũtuo. Ihinda-inĩ o rĩu Spika wa mbunge ya bũrũri Moses Wetangula nĩathĩte kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ watho na kĩhoto ĩthiĩ na mbere na mĩhang'o ya gũthũrimwo makamishona. Ambunge amwe magĩũkĩrĩra rũhonge rwa magoti nĩ kũingĩrĩra wĩra wa mbunge gĩgatiba. Mũmbi wa Chege arĩ na riboti ĩno. Mĩhang'o ya ũmbi wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩkĩonekana gũtũngio iremithia o gwakĩa. Rĩu igoti inene nĩrĩrũgamĩtie gũcabithio na kwĩhĩtithio kwa marĩtwa marĩa President William Ruto erĩga kwamũra ta mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Erastus Ethekon na makamishona atandatũ. As the chairman or commissioner Akĩrekereria itua rĩrĩ mũcirithania Lawrence Mugambi augĩte maũndũ marĩa magwetetwo cira-inĩ wa kũregana na kwamũrwo kwao nĩ ũrahutia wĩyathi wa mũingĩ na nĩ ũndũ ũrabatara gũthũrimwo na njĩra ndikĩru nĩ rũhonge rwa ũcirithania. Pending the hearing and termination of this petition, a conservatory order is hereby issued forbidding and or preventing the gazettement, taking of oath, or assuming of office by the interested parties, namely Erastus Edung Ethekon, Anne Njeri Nderitu, Moses Alutalala Mukhwana, Mary Karen Sorobit, Hassan Nur Hassan, Francis Odhiambo Oduol, Fahima Harvat Abdara, or any other person or persons as the chairman or commissioners of the Independent Electoral and Boundaries Commission. Mugambi rĩu aneanĩte cira ũyũ kũrĩ mũcirithania mũnene nĩguo ombe ndundu ya majaji arĩa megũthikĩrĩria na makinyanĩrie itua cira-inĩ ũyũ. This file is hereby forwarded to the Chief Justice for empanelment of an even number of judges to hear and determine the petition pursuant to the provisions of Article 165(4) of the Constitution. Costs shall be in the course. Gũkĩrĩ ũguo, igoti nĩ rĩtĩkĩrĩtie mbunge ya bũrũri ĩthiĩ na mbere na mĩhang'o ya gũthũrima mũikarĩri gĩtĩ na makamishna arĩa mamũrĩtwo, no ambunge amwe nĩ mararakĩtwo nĩ rũhonge rwa ũcirithania kũingĩrĩra wĩra wao gĩgatiba. For avoidance of doubt, the vetting and approval process in the National Assembly may proceed but subject to this order. Courts have to wait until Parliament concludes the matter, and then after that anybody who wants to go to court can go to court and litigate the matter there. But Mr. Speaker, you cannot inject the House from doing their work. You cannot inject Parliament from doing their constitutional mandate. Rĩu Speaker wa bunge ya bũrũri nĩ aheanĩte mwerekera kũrĩ kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ watho na kĩhoto ĩthiĩ na mbere na mĩhang'o ya gũthũrima makamishna arĩa mamũrĩtwo, akiuga gũtirĩ mũndũ kana rũhonge o ruothe rwĩna mahinya ma kũrũgamia bunge gũtwarithia wĩra wayo gĩgatiba. Nobody, and I repeat, nobody has the power under any law or under our constitution. I have asked the Chief Justice to have some colloquium with some members of this House, including yours truly, so that we do not continue talking at each other as arms of government. Itua rĩa igoti rĩkinyanĩirio rĩrĩ kamĩtĩ ya IEBC ĩng'etheirwo nĩ gĩbarũa kĩritũ na ĩkĩhĩkana na mahinda mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mumbi Wacege. Na tũgĩtigana na icio ciĩgiĩ igoti rĩu reke tũhũkĩre icera rĩa President Nyanza. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ ambĩrĩirie icera rĩa thikũ inya rĩa kĩwĩra kaunti-inĩ cia Nyanza kũrũgũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere mbere ya mambura ma mwaka ũyũ ma Madaraka marĩa makaharĩrio kaunti-inĩ ya Homa Bay. Akĩaria na mũingĩ, President nĩ eranĩire wĩrutĩri wa thirikari yake kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya mũingĩ guothe bũrũri-inĩ hatarĩ mũthutũkanio, gũkũ agĩtũgĩria ũnyitanĩri wake na mũtongoria wa ODM Raila Odinga. Oho President nĩ akomithĩtie atongoria a mũng'ethanĩro akiuga marahũra ũteti wa kũgayũkania mũingĩ na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ matikũheo mweke. President William Ruto o rĩngĩ nĩ acokete gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza icera-inĩ rĩa kĩwĩra rĩa thikũ inya ũmũthĩ akĩambĩrĩria kũrugũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ cia Kisumu na Homa Bay. Mimi nimefika hapa na baba na tumekuja hapa kwa shughuli ya mambo ya maendeleo. Akĩarĩria mũingĩ kaunti-inĩ ya Homa Bay, President nĩakumithĩtie atongoria a mũng'ethanĩro akiuga marahũra ũteti wa ũkabira marĩ na njama ya kũgayũkania mũingĩ wa bũrũri na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ, no thirikari ndĩkũmahe mweke. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Kisumu, wale majamaa wale wa ukabila na chuki mingi na kisirani mingi na hasira mingi wanataka kutupeleka kwa mambo ya siasa mfululizo. O President atũgĩrĩtie ũiguano ũrĩa mekĩranĩire na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga akiuga nĩguo mũhotithĩtie kũnyitithania mũingĩ wa bũrũri, gũkũ agĩũkĩrĩra atongoria a mũng'ethanĩro arĩa augĩte matirĩ na mũbango wa kwagĩrithia mĩtũrĩre ya mũingĩ kana gũkũria ũtonga wa bũrũri. Mimi nimewaambia watupatie nafasi, mimi na baba tuendelee na kazi bila break. Nyinyi watu wa Kisumu mnasema siasa mfululizo ama kazi bila break? Mnasema kazi bila break? Mnasemaje? Athiĩte na mbere kuga ndaraguoyohio nĩ ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere na nĩerutĩire gũtungatĩra mũingĩ wa bũrũri hatarĩ mũthutũkanio nĩguo gũtigĩrĩra ũthii wa na mbere nĩ wakinyanĩra ũndũ ũmwe na gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri. Watu ambao hawana mpango, hawana sera, hawana maono, ati kazi yao ni majina. Oh, sijui Ruto must go. Oh, sijui Kasongo. Oh, sijui one term. Oh, hawa tutawaonyesha kivumbi, watashangaa. Ama mnasemaje Kisumu? Tuko pamoja? These are people who have no vision. They have no plan. They have no agenda. And I want to tell you, we are going to move this country forward. Atongoria arĩa mauma hamwe nake nĩ matũgĩrĩtie itemi rĩake harĩ ũthii wa na mbere wa bũrũri, rĩu makĩranĩra gũkamũnyita mbaru hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Tumesema tunataka kuboresha hali ya maisha ya wananchi wetu. Hatuwezi kusema sisi tunangoja serikali nyingine. Tunasema serikali hii ya sasa ifanye kazi kwa watu wetu, sio? Tunataka namna hiyo. Tunataka namna hiyo. Na gavana wetu Mheshimiwa Profesa Anyang' Nyong'o. Wapi makofi ya Anyang' Nyong'o jameni? Asante sana. Tuko hapa na seneta wetu Mheshimiwa Ojenda. Wapi nduru ya Ojenda? Asante sana. Tuko hapa na deputy governor wetu, mpigeni makofi. President egũkorwo gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza kwa ihinda rĩa thikũ 4 mbere ya mambura ma Madaraka Day marĩa magakũngũĩrwo mũthenya wa Kiumia kaunti-inĩ ya Homa Bay. Na munene wa watho Dorcas Oduor ni atianairie riboti ati muhuri wa thirikari ni uthamĩtio kuma wabici yake nginyagia wabici ya mũtongoria wa ũruti wĩra wa mũingĩ Felix Koskei. Muhuri ũyũ ũhũthĩkaga gwĩkĩra mũkonde maratathi na ngirimiti cia bata cia thirikari arĩ kĩonereria kĩa rũri rwa ũma na waragania. Riboti cia ica ikuhĩ nyũmba-inĩ imwe cia mohoro ciahithũrĩrie atĩ mũhũri wa thirikari nĩ wathamĩtio kuma wabici ya mũnene wa watho, ũndũ ũrĩa ũrehete ciũria cia kana thirikari ĩrĩ na muoroto wa gũkinyanagĩria motungata mamwe arĩ hamwe na kandarathi na njĩra ya thiri. No akĩaria ũmũthĩ na andĩki a mohoro, mũnene wa watho Dorcas Oduor nĩ agĩire kĩene riboti ici, akiuga mũhũri ũyũ ũrĩ o wabici-inĩ yake, uge wake ũkĩhĩngĩcana na wa mwaria wa thirikari Isaac Mwaura, ũrĩa hau kabere waugire atĩ mogarũrũku maya maumanĩte na rĩendekithia rĩa gũthondeka watho mbunge-inĩ. Mũhũri ũyũ ũtwarwo wabici-inĩ ya mũnene wa ũruti wĩra wa mũingĩ Felix Koskei. The custody of the public seal is the subject of Section 28 of the Office of the Attorney General's Act, Caps 6A of the laws of Kenya. This provision stipulates that the Attorney General shall have custody of the public seal of the Republic of Kenya. This particular provision has neither been repealed nor amended in any manner whatsoever. Muhuri wa thirikari ukuruhanagio hamwe na marori ma bũrũri marĩa marĩ rungu rwa gĩcunjĩ kĩa igĩrĩ gĩa gatiba na ũrĩ mawĩra ma mwanya harĩ gũthiminda ngirimiti itiganĩte cia thirikari. The legal custody of the public seal remains with the Attorney General, and as such, the Attorney General has and retains the in custodia legis and of the public seal, namely the legal right to control, protect, and care for the public seal under the Attorney General's charge. Muhuri ũyũ wĩkĩraga mũkonde mathabu ma thirikari, ũiguano wa kĩbarũthi, ngirimiti cia kĩbũrũri, ngombo cia bũrũri, gũkomborithia indo iria irĩ rungu rwa thirikari na ngirimiti cia kĩwonjoria gatagatĩ ga Kenya na mabũrũri mangĩ. And the government is one government. The executive is one executive. We work together collaboratively under the leadership of the president. So we are one. The Attorney General is a member of the executive under the Constitution, and the whole executive serves under the president as one, and we share responsibility. Mbere ya Oduor aiyũkĩtie wabici, ũrĩa warĩ mũnene wa watho Justin Muturi nĩ ahuhĩte biringi ya kwagararwo matũ-inĩ ma thirikari akiuga ona rĩendekithia rĩa watho ũyũ rĩatwarirwo mbunge-inĩ na thiri. Thank you. Thanks. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Na riboti ĩyo ĩgiĩ mũhũri wa thirikari nĩ ũkwamba gũtũtwara mburĩki, na nĩngũcokereria na mangĩ maingĩ, ndũkae gũcenjia mũtambo. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Ũrerorera Kameme TV. As the sun rises, so do we, as we trust it to rise and set without any worries interrupting your day. StarTimes Home Solar Solution with solar panels, hybrid inverter, and lithium battery, powering your prosperity and happier life, empowering you to do the things that really matter. A complete and reliable home solar solution. Call us today. StarTimes Solar. Power your life. Salimika hewani, salimika hewani. 254. Kegwa kuhihua murio. Machete shwa shwa shwa. O Jumamothi nĩ twĩkenere live mĩtambo-inĩ ya Kameme TV and now live on Kameme FM. Jeta First Officer Jeff Njoroge na twina Mr. Lazma Kashike, DJ Karis. Nĩgũthũngũtha twaranĩrie iheo mama mwagũkwagĩra kegwa kũhiũhwo mũrĩo Jumamothi ũtukũ thaa 4 live on Kameme TV and now live on Kameme kayũ ka mũingĩ ũtukũ thaa 4 nginya thaa 7 kegwa kũhiũhwo mũrĩo. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Gakunyita ũgeni o rĩngĩ mũrori wa Kameme TV thĩinĩ wa ikĩreka rĩa kerĩ na rĩa mũthia rĩa mohoro maitũ. Reke rĩu tũhũmũrĩke ciĩgiĩ ũhagũku wa ũgitĩri kaunti-inĩ ya Nakuru kũrĩa kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe andũ 5 nĩ moragĩtwo, arũme 3 na njĩra ya kũhũrwo na rithathi nĩ ekinaĩ, mũirĩtu ũmwe kũũra na njĩra ya kĩriga na mwĩrĩ wake ũgacoka kuoneka ũtetwo, na kĩongi akarengwo ngingo kaunti-inĩ ĩno ya Nakuru. Arĩa meyoneire ciĩko ici iria iratabanio nĩ itoi ici, ciĩko ici cia ũnyamũ marahũthĩra mũcinga wa AK47 kũnyamaria mũingĩ kaunti-inĩ ĩno. No kũringana na ũrũgamĩrĩri wa ũgitĩri mwena ũyũ ekwĩrwo aya maratabania ciĩko ici makĩria nduka-inĩ cia M-Pesa. Rĩu mũingĩ ũgĩikara na wagagu amu gũtirĩ mũthenya gũtarahũrwo riboti cia andũ kũnyamario. Wanjeri wa Kariũki nĩ mwandĩki witũ kaunti-inĩ ĩno. Nĩ mũthenya ũngĩ wa kĩeha kũrĩ bamĩrĩ ya Enoch Kipkoech, mwanake ũrĩa ũracemanirie na gĩkuũ gĩake hwaĩ wa ira thutha wake kũrathwo nĩ ekinaĩ arĩa makoretwo makĩnyamaria ahũri biacara icigo-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Nakuru. Caroline Kwamboka ũrĩa ũrahonokire gĩkuũ ciarera thutha wa nduka yake mwena wa Ngata gũtharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ na gũcũngĩrĩria gĩkuũ kĩa Eliud ũrĩa ũrarathirwo agĩte kambu ya Kwamboka. Tukaingia na hao wezi, wakaniingiza kwa duka ndani. Kuniingiza kwa duka ndani wakaniambia wanataka pesa. Nikawaambia sina pesa. Rĩu mũingĩ mwena ũyũ ugĩte kwa ihinda rĩa mweri ũmwe wa ũkuu wa ũgitĩri mwena ũyũ ũkoretwo ũkĩmagagia na njĩra nene. Huyu mwenye alikuwa na bunduki alikuwa anajaribu venye anakonki hiyo bunduki anichape nayo risasi, lakini haiwezi kakata. Nikaingia ndani ya ploti tena nikatoka. Nikitoka tena naniona najaribu venye anaweza nigonga na hiyo bunduki inakata. Tariki 23 mweri ũyũ Paul Ndung'u wa ũkũrũ wa mĩaka 88 nĩ oragirwo na njĩra ya kũrathwo mwena wa Ndege Ndimu gĩcigo-inĩ ũmbunge kĩa Bahati. O mũthenya o ũyũ Maxwell Ndumia mwana wa mĩaka 8 na mũrũ wa nyina Brighton Wanyoke wa mĩaka 4 nĩ matharĩkĩirwo na kũrengwo ngingo na Ndumia agĩkuĩra thibitarĩ-inĩ akĩamũkĩra ũrigiti, no Brighton arathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Nakuru PGH. Naguo tarĩki 21 mweri o ũyũ Jackson Mwangi wa ũkũrũ wa mĩaka 50 nĩ oragirwo na njĩra ya kũrathwo mwena wa Pipeline gĩcigo-inĩ ũmbunge kĩa Nakuru ya irathĩro. Ona kũrĩ ũguo kamishna wa borithi kaunti-inĩ ya Nakuru Limford Kibara augĩte nĩ kũrĩ na ekinaĩ marĩ na mũcinga wa AK47 ũrĩa marahũthĩra kwagagia mũingĩ wa Nakuru. Na their targets have been M-Pesas, sababu uhalifu ule wanafanya wanaufanya between saa 2 na saa 4. Kibara augĩte ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo gũkũrana kana nĩ kũrĩ na maabithaa borithi makuruhanĩtio na waganu ũyũ kuona mũcinga ũrĩa ũrahũthĩrwo na nguo iria ekinaĩ aya marekĩra magĩtabania ũici ũyũ nĩ ta nguo cia borithi. The same weapon, sababu in 2 incidences, hiyo ya Ngata na ile ya Ndege Dimu, tulipata risasi ambayo ni 7.62 mm. Hiyo risasi ni AK-47. Now hawa wahalifu, these are dangerous criminals, and when a firearm is out, it becomes a major. Na tugacoga muhera ni undu wa riboti iyo ni akorwo na gathina ka mitambo no ni ukumiamukira o wega mohoro-ini maitu maria mekurumirira. Atongoria matiganite manyitanire na Kenya mathiete na mbere gucakaya gikuũ kia mwandĩki ngũthi wa mabuku Professor Ngugi wa Thiong'o ũrĩa ũrahurũkire mũthenya wa ira harĩ na ũkũrũ wa mĩaka 87. Itũũra-inĩ rĩa Kamĩrĩthũ Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo Ngugi wa Thiong'o aciarĩirwo. Aikari makĩmũcakaya ta mũndũ wa bata makĩririkana marũngo marĩa matwaranĩte nake. Ceni ya Kameme TV kuma Ngata wa Thiong'o. Atongoria ikĩro itiganĩte nĩ manyitanĩire na Kenya kũmũcakaya makiuga nĩ atiga ithenya inene. Akĩhũthĩra rũrenda rwa X, President William Ruto nĩ acakaĩte Professor Ngugi wa Thiong'o ta njamba na mũndũ ũtemete itemi inene harĩ wĩyathi witũ, ihoto cia ũmũndũ hamwe na kũmũrĩka ũteti na ũtongoria na njĩra ya mwanya nginya agĩtugwo na ngerenwa ya Nobel Prize. Raila Odinga na mũheshimiwa Martha Wangari wa Karua makĩmũtambũra ta njamba ya atiga ithenya inene. Ũngĩ arĩ minista mũnene Musalia Mudavadi ũrĩa wonanĩtie itemi rĩa profesa harĩ ũtongoria na ũteti wa bũrũri. Itũũra-inĩ rĩa Kamĩrĩthũ Limuru, arĩa makũrĩte hamwe nake nĩ matarĩirie wĩheani wake mũnene harĩ kwandĩka mabuku na thiomi itiganĩte. Nĩ gũ fight against neo-colonialism atĩ ithuĩ twĩ Africans tũtige gũkorwo atĩ ona mostly Kenyans atĩ tũreciria ũhoro wa athũngũ na maũndũ marĩa twagĩrĩire gwĩka matwarane na maũndũ marĩa marekwo nĩ athũngũ na nakũu. Nĩ morĩtie thirikari gwaka library na rĩtwa rĩa Professor Ngugi wa Thiong'o ĩrĩ ta njĩra ya kuonania gĩtĩo kĩa mwanya. Ona ũmũthĩ no ngene mũno na njigue ndĩna mwĩtĩo mũnene kũngĩoneka thĩinĩ wa Kamĩrĩthũ kana thĩinĩ wa Limuru itself, kũngĩoneka handũ hangĩakwo theatre andũ marĩũkaga gwĩkenera kana gũkenanĩra kana gũthakĩra mĩthako. Arĩa mananyita itemi mĩthako-inĩ yake ya ngerekano makĩenda kũririkanwo na thirikari kũrũmbũiya wandĩki na njĩra ya mwanya. Metĩkĩre kũgĩa na commitment kana mũndũ mangĩkomitĩra rĩtwa rĩa Ngugi rĩtikanore gũkũ nĩ ũndũ ũrĩa megũtiga maka na arĩ mũjengo ũmwe kana ũndũ ũmwe ũgũtũma rĩtwa rĩa Ngugi ririkanagwo. Mĩaka-inĩ ya 1970 nĩrĩo Professor Ngugi wa Thiong'o agarũrire wandĩki wake kuma rũthiomi rwa Gĩthũngũ nginya rwa Gĩthweri na Gĩkũyũ, na mwaka-inĩ wa 1977 akĩnyitwo nĩ mĩthako yake ya ngerekano ĩrĩa yonekanaga ta ĩrorota thirikari. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo. Na tugakiuga arohuruka ũhoro Professor. Na mwiroreri njĩtĩkĩria tũkinyie hau. Nĩ ngatho kũrĩ we wanyitanĩra nani o kũmarĩa twanjanĩrĩirie rĩa ciĩhande thaa 1 rĩu ciĩhandĩte wega thaa 1 na ndagĩka 24. Niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u na tuma na Nyambura wa Mũca thĩinĩ wa metha ya ũtaũri. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩraga kũnyitanagĩra nani thĩinĩ wa ũmemerekia ũyũ handũ-inĩ harĩa othe marakinyanĩria ũmemerekia ũyũ. Gĩa na ũtukũ mwega. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Woza woza mokalize, weka amwe kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabujeng Bujeng ni kama ataka kururumia. Na niĩ Wanjikũ James aka Miss Kanyoni aka The Lioness kuma thaa 9 cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini?